Mahiga tĩri na cuma iria ciaraganĩte barabara-inĩ ya Nairobi Expressway taũni-inĩ ya Mlolongo kaunti-inĩ ya Machakos nĩ kĩonereria kĩa ũthũkangia ũrĩa ũhanĩkĩte thutha wa rũrũngani gũkĩria njano na kwerekeria mathire mao barabara-inĩ ĩno ĩrĩa ĩnyitithanĩtie kĩharo kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta na taũni ya Westlands. Kwa makĩria ya mathaa matano maabitha a borithi mauma na kĩbarũa kĩritũ gĩa kũharagania kĩrĩndĩ kĩa rũrũngani arĩa mahiũkĩtie rĩtana rĩa mũtongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga rĩa kũrũrũngana gũtetia kwambatĩra kwa thogora wa mũtũrĩre. Maũndũ mathũkire thutha wa ũmwe wa arũrũngani kwĩrĩkana kũhũrwo rithathi nĩ maabitha a borithi na gũcũngĩrĩria barabara na kũhingwo kwa ihinda na mĩaki gwakio. Thutha ũcio andũ angĩ erĩ mahũrwo rithathi gacagaca-inĩ ona gũkua na gwakĩrĩria mĩrũrũngano na makĩria maabitha a borithi hinya arĩa metirie ũteithio wa maabitha makĩria kuma kaunti-inĩ cia Nairobi na Machakos. Mahũa ma kũgemia barabara ĩno, mĩgĩko ya kũgayania barabara ya Mombatha na ĩno ya Expressway itinerica gũthũkangio nĩ arũrũngani arĩa macokire gwakia mĩaki makĩria na matĩna na kũharagania mĩhang'o ya ũkui na ũthii. Nyara ya mura kũndũ kũingĩ cacini na ndathi ya thiriba nĩkuo rĩngĩ ndwaraga ũguo. Rĩu kuma thaa 3:30 nyuma harĩa City Cabanas na kinya thaa ici ndĩ haha no nyambire kwĩhitha na kũrĩa. Thirikari nĩ yeka wega mũno gũtũrehera thirikari. Nimesimama from pale Katani Road kuanzia saa 4. Sasa ndio tunapata kufika Mlolongo. So imekuwa tu mess the whole day. So we just hope tunaambia tu wa Kenya to maintain peace. Kama ni demonstrations tufanye tu peacefully. Tuache kuharibu mali ya watu. Kuma na mũhatĩkano mũnene wa ngari barabara-inĩ ĩno, athii aingĩ magĩtĩria thabarĩ ciao na amwe magĩcaria njĩra ingĩ cia gũthiĩra. Ngari ĩmwe ĩrĩa ĩrerĩkana nĩ ya maabitha a borithi nĩ ĩmundirio mwaki hĩndĩ ya mũng'ethanĩro na arũrũngani rĩrĩa maabitha a borithi macokire na hinya mũingĩ na gũthararia arũrũngani makĩhũthĩra ndogo ya gũita maithori. Indo cia mũigana ũtarĩ ũrakũrĩkana nĩcio ithũkangĩtio na gũcũngĩrĩria wanangĩki mũnene barabara-inĩ ĩno ĩrĩa thirĩ wayo ũtarĩ ũrambĩrĩria kũrĩhwo. Andũ angĩ erĩ marerĩkana kũhũrwo rithathi na kũragwo taũni-inĩ ya Kitengela na ũngĩ ũmwe kũragĩrwo taũni-inĩ ya Emali. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.